Station ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkuo for a long time, na station ĩno yarutithio gwakwo nĩ our fathers. My father arĩ mũbiacara gũkũ na angĩ aingĩ, kamĩtĩ ĩrĩa manjirie na nĩo manjirie nginya gũkombora nyũmba na haha rũgongo, tũkĩheo patrol base, gũgĩũka gũkĩrutwo mũgũnda ũyũ ĩ public utility land nĩ Kagaa nĩgetha wakwo police station, na nĩ ĩka 5 no kuma hĩndĩ ĩyo yothe, na nĩ over 30 years, borithi ĩno tũtirĩ twahota kwarokĩtĩrwo mbeca cia thirikari. Nĩ tũteithagio na ngari ya thirikari, Land Rover, nayo nĩ tũkoragwo nayo na tũkaheo officers, no thirikari ndĩngĩhota kũ develop kũndũ gũkũ, tondũ twathiĩ ona kuga ũhoro wa development, mũgũnda ũyũ ndũrĩ wagĩa title. Na nĩ tũrũmĩrĩire na andũ aingĩ mũno, county commanders magathiĩ magacenjio, OCSs, OCPDs, tũkarũmĩrĩra title ĩyo. Na tondũ Kagaa nĩ yarutĩte mũgũnda ũyũ wĩ public utility land rĩ, no twende as a community nĩgetha tũsecure mũgũnda ũyũ, tondũ nĩ mũgũnda wĩ handũ hega mũno wĩ taũni, na tũrĩ anĩme no twende kũrenga cia gũkũ. O rĩu thirikari na arĩa mekuo in charge matũteithĩrĩrie, tondũ kwĩna andũ a Kagaa me haha kĩanda marenda kũheo title. Thirikari ĩtũteithĩrĩrie tũsecure public utility land ĩno, tũheo title, na nĩgetha thirikari ĩhotage kũfund gwaka station ĩno. Ta rĩu tũtirĩ nyũmba ya OCS gũkũ, deputies yake twĩna inspector na sergeants tũtingĩona nyũmba yao, makabocwo gũkoma wega, gũkoma na nja, atĩ ona matingĩhota kũ enforce rĩngĩ biringi ya huo kaũndũ emergency kaumĩra. Na nĩ ũrona no marakaba nginya Thika Super Highway, nĩ makabĩte area nene. Problem shared is problem half solved. Yangu tu as a senior officer, our offices are open 24/7. Kama kuna officer kuna shida, just share it with your immediate supervisor. That immediate supervisor will pass it over na itafikia OCS na itanifikia. Most of the problems ambazo tuko nazo ni vile koti yetu hataki kutoa. Mimi yangu ni kuhimiza nyinyi officers, if at all you feel any problem, just try to share it, not necessarily even to your senior, even share to any other person. Hata enda kwa kanisa yako, ongea na pastor. We don't want this issue of officers committing suicide has become very common, and it's only because of failing to share our problems. As we approach now to the electioneering year, yangu to the community, we are ready. We are ready and willing and committed to work, even if it means extra hours, to ensure Kandara is peaceful. That is exactly what we shall do for the community.